Thutha wa kĩgagayo kĩrĩa kĩratũngire arutwo thukuru-inĩ wa Kihumbu-inĩ Kangemi mathaa-inĩ ma thaa 5 cia mũthenya kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũracũngĩrĩirie gũikio kwa ndogo ya gũita maithori thukuru-inĩ ũcio na kũguraria arutwo 42, komishoni ya ũiganania nĩ ĩcerete thukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũtaũkwo marĩa mareyumĩririe ĩkĩenda bonge cia watho gũtabania ũthuthuria Baranginyo. Tumekuja hapa kushuhudia ni nini ilitendeka na kwa nini ilitendeka na ni nani alifanya. Kwa hivyo ni kama tunakuja kuchunguza, manake tumepewa hiyo amri ya kuchunguza na kuangalia ya kwamba kila mtu haki yake aiadhiriwi na mwenzake. Murutani munene thukuru-inĩ ũyũ augĩte hĩndĩ ya mũtino mathomo marathiaga na mbere o ta mũtugo rĩrĩa ndogo ya gũita maithori ĩraikirio bakuhĩ na kĩrathi kĩa junior secondary na ĩraguraria arutwo 42 arĩa marateng'eririo thibitarĩ-inĩ gũtangĩkĩrwo. Ciana 42 arĩa nĩo mararĩ oru mũno, no nĩ kũrĩ angĩ mararĩ oru tondũ nĩ kũrĩ matagĩũkĩte cukuru ũmũthĩ, na no tũrakĩnyita riboti ya arĩa makĩrĩ mũciĩ amwe, kũrĩ amwe matarakĩigua wega, no acio 42 nĩ mararĩkirie kuma thibitarĩ na tũrahakikisha nĩ mauma na tũramona na marakuo nĩ aciari. No parent who was shouting. They picked their children and they were walking outside the gate, coming in and walking out of the gate. No outsider entered the school. Abithaa wa kithomo gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ erĩte anene ma borithi kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano thukuru-inĩ amu mathomo nĩ maratharara rĩrĩa arutwo magagio. We really want to wish and ask our police, because our schools are well labeled, they are well protected, to avoid throwing canisters to the school, because majority of them, they have conditions, and the smoke from the canisters greatly affect them. Gari cia gũtangĩkĩra arwaru mahinahi iria itaranyaraga cikiuma thibitarĩ-inĩ wa Igo. Mũrũgamĩrĩri wayo augĩte arutwo arĩa maramũkagĩra mararĩ na mathĩna ma kũbubia na kũmaka kumana na ndogo ya gũita maithori, ĩndĩ mararigitirwo na marabeo rũtha rwa kũinũka. Polisi walitupa kitoa machozi kwa hiyo shule na watoto wakaathirika. Wengine walipata kukuwa na shida ya kupumua, wengine walipata shock, wengine walikuwa katika hali ya kutojua nini inaendelea kwa sababu ni kitu ya kwanza kutendeka kwao. Gatagata-inĩ ka arutwo 42 arĩa maratoretio 12 nĩo mabotire kũthiĩ thukuru, arutani makiuga megũcerera arĩa matenoka nĩguo kũmenya ũgima wao wa mwĩrĩ. Nuthu ya arutwo arĩa matena kinya thukuru-inĩ wa Kihumbu-inĩ arutani marekuwa nĩ arĩa marabutirio nĩ ndogo ya gũita maithori, gũkũ makiuga mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere nĩ kũbutia mathomo na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa Kihumbu-inĩ Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.